Timu ya Harambee Stars ethiete na mbere na gucangarara mbĩtĩka-inĩ cia CHAN gũkinya rĩu ĩgĩtamũra timu cia DR Congo na Morocco na kũiganania hinya na timu ya Angola. Kenya nĩ ĩtongoretie gĩkundi-inĩ kĩa A ĩrĩ na pointi 7. Mbĩtĩka ya mũthia ya gĩkundi kĩu ĩgathakwo mũthenya wa Kiumia, Kenya ĩgĩthaka na Zambia, kũrĩa athaki merĩirwo mawega kĩondo rita, ũndũ ũrĩa wongereire mayo na nyota yao ya kũhotana. Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Mangĩkahotana mbĩtĩka ĩyo makaingĩra gĩkĩro gĩa quarter finals thutha ũcio, President rita rĩrĩ akĩmerĩra mawega makĩria ĩrĩ ta njĩra ya kũmekĩra mayo. Mukipita quarters hapo unapata 1 million yako na affordable house 2 bedroom. Mangĩgakinya ngathĩ ĩmwe mbere ya finals cia mbĩtĩka cia CHAN na kũingĩra thĩinĩ wa semi-finals, mĩtũrĩre ya athaki acio hamwe na famĩlĩ ciao nĩ ĩgacangarara ona makĩria, President akĩmahe ũikaro mũnenanene. Tukipita semi, mimi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom. Ũgĩ na ũtaaramu wao ũngĩgatũma mahotane final cia mbĩtĩka cia CHAN, President amerite matigetĩkia kĩrĩa thirikari ĩkamahe. Sasa tukimaliza finali, sitaki kusema hapa tutakuja tuketi chini. Finali mkipita lazima tuweke kikao, si ndio? Ndio niwapange vizuri. No na mawega maya mothe makĩerekagĩrio athaki a Harambee Stars nĩ gũkoretwo na ciũria cia kĩhumo kĩa mbeca iria thirikari iraheana na ũrĩa mũbango wa kũmahe nyũmba cia thirikari ũgaterebwo, thirikari ĩkiuga mbeca irauma igai-inĩ rĩa Ministry ya Mathako. Harĩ ũheani wa nyũmba, Mũkenya ũrenda nyũmba ya thogora wa thĩ nĩ ihoya aikagia thutha ũrĩa acokaga kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 gĩa thogora wa nyũmba ĩyo na agacoka ageterera kwamũkĩra nyũmba kuma kũrĩ thirikari. Ona gũtuĩka athaki a Harambee Stars nĩ marirũkĩtie bendera ya bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, kũrĩ na ciũria makaheo nyũmba icio, gũkĩriga kana nĩ makerwo meyandĩkithie na kana nĩ makarĩha gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 gĩa thogora wa nyũmba iria makaheo, o ta Kenya arĩa angĩ marĩhaga igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.